Nĩ makĩria ma andũ 60 kuma mabũrũri matiganĩte makĩnyita itemi mahenya-inĩ ma maithikiri magereire barabara-inĩ cia tĩri na gũtuĩkania irĩma-inĩ makĩhunguraga matũũra marĩa mahakanĩte na mũtitũ wa Aberdares kaunti-inĩ ya Murang'a. Mahenya maya ma maithikiri nĩ ma mbere ma Migration Gravel Series. Andũ arĩa mathiaga matathiaga rami-inĩ, mathiaga off-road. Sport ni kitu ya muhimu, inatusaidia kiafya, inatusaidia kimawazo pia, kwa sababu wakati ambapo tunafanya sports we become healthy people. Mahenya maya nĩ ma ũraihu wa kilomita 60. Evans Kimani nĩwe ũrĩkĩtie arĩ wa mbere akĩhũthĩra mathaa merĩ, ndagĩka 58 na seconds 14, gũkũ nake Sean Buke arĩ wa kerĩ na mathaa 3, ndagĩka 14 na seconds 28. I'm racing with my wife today, first race for her. I'm also Italian. And we have also a small kid that is coming with us, but not doing the race. Mũtabania wa mahenya maya Sure Kang'ang'i nĩ mũteng'eri woma na anyitaga itemi mahenya-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja kũrĩa ahotanaga ngoga itiganĩte. Juzi tu nilifanya another event which was for fundraising, was 1000 kilometers, was going from Nairobi to Mombasa and coming back to Nairobi. Bio zile kama mimi hujifunia sana ni kama ile podium bronze pata kule Tour of Rwanda. Thirikari nene na cia kaunti ciũrĩtio cihũre njeki mathako ta maya marĩa magucagĩrĩria agendi gũkũ aciari magĩtarwo bata wa kũreka ciana ciao inyite itemi makĩrwo nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria gũthundũra iheo ingĩ. Thirikari ĩhote kũheaga tax exemptions kwa andũ arĩa tarĩu mararehe mĩithikiri, tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mũno andũ gũ keep fit. Tourism itũra rĩrĩ nĩ rĩboostĩtwo mũno na nĩ rĩkũgĩa na atarii aingĩ mũno na rĩhingũke. If you like the outdoor, teaching the kids to be exposed to nature and to sports in the outdoor is one of the best way to help them grow. Arĩa mahotanĩte nĩ matugĩtwo na indo citiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.